Moga. You see, ni akoragwo ri wa kigongona kuna. Yes. Na ni amwe aria manyitagirira kanitha. You know there are people rugongo ungimwa kanitha-ini ri. Ona ni atumanagirwo. Umenye kagwathi atia. Kaigwa ati ni muguthimurie irande fura. Kakurathi atia. Kiguthire. Menye kandi murwaru. Kaigwa mugwa atiri. Acha ni umanage ni. Na ni amatukithagia magakeithia. Na tondu mekumagaraga na matinaweza kurekanira ni arevire na ndakiaragia na arevire Rimo no inwa mutheboriku amuthebocio. Oh yes. Rugo ni mundu wa kanitha wenga kunyitirira. So it goes without saying andu tacio mena ibatari ya kigongona ari matirugamagirio rege. You see he mundu uka kuhoya undu kanitha watuika RCC ni ko baikare thi imenyeka ni gukuhanika uguo Local Church Council. Oh yes. Mauga mundu cio ambe atuerio wega atuerio tondu migendere yake ri na mukire wa kihoero ri itithiete wega. Yes. No le Manuel ri mutumia yake ndauga akoragwo nyama-ini na ruwa-ini ndamenyeka haria arugameire. Yes. Ni kati tondu ni andu aria matatira kanitha no ndari umburo kihonoko ndarauga Yesu ni muhonokia wa ngoro yake. Na mutumia yake ruta wira wake no mwaka auimbie na Manuel ndake na mwira atiriri ruta waku tiga kunyigeria ndore kine ugaga atiriri na muthenya ucio riri ugakia muthuri waku aumbure kihonoko no ngaigua ndacucika ndiria tukaringaringo twarahurwo ni Yehova muthuri waku atuike wa kutumura na kanua kau gake auge ati kuna ndoka kanitha wira wa tuhu tijira charity maliko ne maraturirikania ati no ukaga kanitha no kaga muoyo Yodo cio muthuri o wani nyendete Manueli ni muki wa kanitha kuna na ndingenda wira ucio kaworira thi ciana cia Ngai riu ngihoya mukahoyaga muthuri akarugama o muthenya omwe auga ni etekira ke Yesu uthie kuringa mukiro ucio ngi waruwi na tangathage kihonoko Manueli akamwira na wira waku utakoragwo wira waku ni kuigana utaiganaga tondu nuthu ukoragwo wira wa kunjaniriria hau no akirwe Manueli na mundu ni akatia riu ni arehire thina tondu riri ni aina request ni makora request tufatithirio ciana twina ngatho ciana citu irokire ni makona mwana ukoragwo murimu no ni murimu wa hoguo Zanzibar tikoraya ni over lakes ni handu haguthie kana ngari ni over lakes ti overseas ni kuri over lakes ni kuri overseas riu ni arakara muno ndu mangiwa mwana ucio ti wa mure muno waguko endagetwo wa murimo riu riria moka ni metagia ngatho no riu haki mwana yake maikaraga nakio kuu gitagwo Kaira kana Sisa makinanagia Sisa riu ni ara requestire tondu Sisa wake ri ena function ya launching arakihoya uria guthomagwo manirira ri gindu gicunje kia manirira kanitha cia rugongo gibata muno actually maundu maria managirwo hau ni makoragwo vetted and very authoritative. Of course ni muramenyithio ni undu wa andu aria ng'ombe ciao ikoretwo ciina maundu maya maracigia vetinari wa thirikari ni akorwo guku Keri hari munanda na marugongo matianagirwo ni andu anini andu maikangitie mia ona manirira ma Gen Z ni mamarituhagira ni murorio bwana Rika ni Gen Z mena maundu mao mabangite marameta hashtag ani makondo vijana na JC ni murakindo vijana na JC ni mugucemania mukondo-ini wa nathari na mugakiongerera haha mukauga ni form ire kwinira ihorio akapana form ni Jesus form ya Jesus
Rĩu thĩna ũrokĩire rĩ, Caesar gake rĩ, kena launching ya rwĩmbo. Nĩ kamũini. Yes. Nĩ ka Gen Z. Agĩtwara ihoya rĩ, kanitha gũkĩanĩrĩrwo andũ magĩkinyia rĩ, kũratuĩka ambe arehe rwĩmbo ĩ, rũthikĩrĩ rwambe rũvetwo. Yes. Arakĩrwo Manuel haha nĩ hekũritũha kũrehe ihoero. Nĩkĩ? Tondũ mbere ndaya Manuel nĩ ũĩ gũkũ kiugo kĩrĩa tũheanaga nĩ kĩa nĩ mũtũũra muoyo, na rwĩmbo rũrũ rĩ, ona ũrĩa rũretwo tũtaũthikĩrĩirie rĩ, Manuel nĩ rũkũrema. Mwagakĩrema nĩkĩ? Mbeũ njĩthĩ ikĩgũkĩrĩria mũreke kũmatangathĩra gũkũ. Aca rwĩmbo rũrũ rũramba rũgetwo twĩrĩ tũhehu. Na nĩ gospel. Na twarũthikĩria kĩbungo kĩa mbere rĩ, rwĩ maũndũ-inĩ ma thĩ, ti ma muoyo-inĩ. Haha arauga twacemania no twĩrĩ tũhehu rĩ, angĩaga kũrũnga hau no twae kũnyita igongona rĩu kĩ guoko, tondũ ona ũrĩa arera rĩ, nĩ araiguĩka nake ti mũndũ wĩ kiugo-inĩ, me thĩ ĩmwe nake. angĩkorwo nĩ mekũnyitania harĩ twĩrĩ tũhehu rĩ, nĩ ũrakĩona ngĩtangatha ũhoro ũcio, na nginya launching ĩyo mũramĩtwo twĩrĩ tũhehu. Mwanaka Manuel nĩ aruta gospel. Manuel rĩ, arehe thĩna akauga atĩrĩrĩ, mwana wa niĩ akĩina rĩ, tũtũ twĩrĩ tũhehu nĩ tũkirathi twa iria, mũratuanĩra cira mũtiũkĩrĩrie gĩtĩ kĩa Mũrungu. Inyuĩ mũrĩa mũmoria iroto cia arĩa angĩ, o rĩrĩ mwana arathi kwĩgũkĩrĩria mũkamũmenereria. No ciana citũ mũtendaga ithiĩ na mbere. Cianyu rĩ, githĩ mũtitangathaga maũndũ mao haha? Caesar wakwa ina rĩ, nĩ oraga mũndũ. Nĩ ciugo arahũthĩra cia mũhuro ũyũ wa riũa. Manuel ũrĩa tũkwendete ũguo rĩ, gĩkĩ ũgũthiĩ ũrĩhe gwa Kameme. Acio matiraraga ciugo. Ũtangathirwo nĩ Gathuki. Nĩ marĩ handũ ha nyĩmbo cia mũhĩrĩga ũcio. Cia mũthemba ũcio. Ona maũndũ marĩa twaratangatha ma nyĩmbo rĩ, citikoragwo cia mũhuro ũyũ wa riũa. Timũkenu Manuel. Timũkenu. Nĩ agĩtwo kanitha Sunday. No nĩ athiĩ akĩanagĩrĩra na bara. Nĩandĩkire kamũndũ. Nĩonire kanitha ndeteithĩkĩra kuo. Gaka gatangathaga nyama cia kĩmandi. Cia kĩrĩa cia kũrĩa gĩcagi-inĩ. Nĩaririkania Caesar mũri wa Manuel na kĩrugũrio kĩa rwĩmbo twĩrĩ tũhehu. Twĩrĩ tũhehu. Kũratuĩkire ciugo icio itingĩtambũkĩka harĩa ũguo kĩgongona-inĩ. Manuel ethe other means cia gwĩka publicity. He is not happy. Ona mũtumia nĩ arauga atĩrĩrĩ, nĩ mũngĩramũtangathĩire ona mwaga kuga rwĩmbo rũretwo atĩa rĩ, muge ena lounge, muge kwa Manuel rĩ, kwĩna wĩra ũratũma arĩa magoka moke. Ayera mũndũ we atĩrĩrĩ, ndũkamake mũri wa niĩ, ndĩrakwĩra rũrũ rwauma rĩ, abaithaka wa Jeni marĩinagĩra kwao, nĩ kwaga kũiyũkio. Reke rume acio maratũmena rĩ, marĩtwĩtaga komena maũndũ tũkamarĩhia. Nĩ acio. Thaa 8:30 dakika 30.